All right. Amenya ngororeta muno. We ore siria itaikaraga atia we. Uye fara ri ni mutumia kihunguire. No athi nyamba ni mukindire ku muno. Twathire gwake nginya tukimaka. Eh. Nginya tene ni kathia karuga irio. Aya. Na we fara ndo oneke manga muno. Neto ko zamani ya fara modamuri eh ewa ri metango gasaru oli agogo eh gasaru eh ko anda hu ko anyokwa ja sana sana juga suwe eh pasoguo no ona tudure hu re fara kwa hano guo eh fara ni gasaru na nyoba ni ajiro ri otari na magego Hello, how are you? My name is Jimmy Kagon from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you? Hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you. And we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729-506-506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Ndakugeithia murori wako choke gunyite ogeni thino atafaraita amuthenya omuthi. Nime wako wako ni thina bakoro kigasira thino maundu mara mothe kuretwo gika na kundu kuro kuothe kuretwo githi maundu maku mothe makuretwo makiagirira. Tukohoyagira ugacire no kinyane thino maundu mara mothe wikaga nigetha maundu maku mothe mathina bako magikinyanira. Uko ni mukawa itago Rainbow mwena wa Ruiru na nikundu kuyo ngikuhuruke na family na arata aku. Uko kwina kiharo kiega muno ngikurehe magongona maku kwina indo cia kiriu kwina nyumba cia ukoma itikira ukamuthenyo mu nigetha wone maundu mara tukwiraga megi mucio kana ni mama nigetha maundu mothe matuike maoko makigacira. Tukurehagira tabarĩa cia gũgũtara ũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ ndũ makorwo makĩgĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ moka gũkũ tondũ mekwenda gũkorwo makĩruta mastress. Kwĩna andũ angĩ moka gũkũ tondũ mekwenda kwĩitũrũra. Kwĩna andũ angĩ moka gũkũ tondũ mekwenda makĩhona. Nĩkĩo twĩtagwo the Morio family, the only family with the positive vibes. Tũthikagĩria andũ othe na kĩhooto tũtekwenda kũmajaji, tũkamathikĩrĩria na njĩra njega mũno. Na nĩkĩo tugaga gũkũ ĩkona mũndũ akĩrumana gũkũ ũguo atĩ guest gũtirĩ maũndũ maingĩ mũno mũno tũikaga tũhoreire na njĩra njega. Thiĩ na mbere gũtuĩkuonia meka ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩona ya kũgacĩra atĩ rũheagwo nĩ Promito. My name is Jimmy Kagon from Promito. I'm here to tell you about what we do. We offer construction financing and construction services. Where I stand is a commercial apartment that is about to offer hostels for students in a neighboring university. The client here heard about us online, called their office, opened a construction account with us. Then after that, we came for a site visit, took the measurement of the building and what needed to be done, prepared a bill of quantities that required quite a number of monies. She was not lady with all those monies. So we decided to undertake this project. Now it's almost complete. We are about to do another phase 2. Phase 1 is ready. She raised her 30%. We offered the rest of the monies and we constructed and did the works that you can see here. This is exactly what we can do on your property. Whether you want a residential home, you want a commercial apartment, you want a boundary home, you can also convert your vacant property into a project like this. Now, the owner of this property is about to be making money, earning income from the hostels of students in hundreds who will be living in this particular project. Are you looking for people who can also assist you to convert your property into a project? Please, you need to come to Promito. Open a construction account.
Let us prepare a bit of quantities for you. You can start making your savings bit by bit towards the project that you'd want to undertake. And then we can offer you exactly what you are looking at. Give us a call at 0729-506-506, 0729-506-506. We always say that we are delivering the promise and we give you quality work and we update you on what we are doing. We have never met this client. We just met them the other day, but all the time we had not met them and we did this for them. They are now happy. They came to celebrate the ongoing ones and now they have an extra income from their vacant property. Please don't sit on your vacant property again. Please let that title come because it will be your security for the monies that we are going to advance as we construct for you. We give you that 70%. We ask you to place that 1% as a deposit and then we do it for you. Thank you very much. Asante. Ngamucokeria ngatho ni tondu 250 subscribers. Thank you so much. Thank you so much. Ni tondu wa gutuma tukure ni hinya muno na tugacokia ngatho cia manya muno. Thanya umuthi ndi nguhariria ageni a mwanyera tuko twina umuthi nya umuthi. Eterera bone mara tukuhariria karibu sana. Bilion ni bwe katale ma. Ati tu tu vo wale kira thikiriku. Nikio mira da gusiga ndi thikite thiku. Ngana ngari. Ngire ta tonda. Wa ka wase ruo mwaka uriku. Giri giri. Da thire ngigero jikio. Eh. Ngigwa kwe unike. Eh. Guo ko kire ngi. Bo nae wale wa. Eni. Hindi andu ni mare ka ithagi guo tu. Oh asa we ba he ri ba he ri ba he ri ba he. We andu akorie hindi yo. Ma era gwe ko. Ngi konie die kire ngo de wa. Eh eh o we ke we we ke. Ndekire. Ne kambia ka do eni turi. Ndekire. Ta buri era bia kaigara igwe kuga 23 era bia kaigara. 23. Tu na 3. Atera buri gate ate Rasia rio 23 bwa thank you so much wakunyitoga ni gwesira murori wako ni wakoro kiona ageni. And methete and finally they are here. We are so happy. Kumunyito gani thini wa gikaro giki amen karibu sana asante sana karibu ninyana urani karibu karibu kuna mufie na mwana rio muthere ni ngumutereba ngugia mbia horere ngugi waciarirwo ri ngugi waciarirwo ri asa wetu ara hosti we describe ndoku arogia juri atiriri we boru tere ngugi Thank you, Gasha Nutodu. We take it a guka. We are so happy, and we are one of your fans. To Romagira, comedies here, Kuna, to Sugasumi and Ajiran and Mono. Like, I did already get a man anyway. More than a crazy mat, Dagi, okay, what I thought. I can't have a gay than you. I don't know, Muriaga. Near the nearest Arus or so, I Jogona, and I know. Wadada Sara na ndi mukenu ni uramuna simati uguo ona ari gwatirire to muthenya ni akwire mathari ni muthiru ngienda kana ni ki wathera uguo ka ni ngu ni mwana muguda ni ura muguda ni uragurirwo ini time ni mugutengu ni mugutenguruo aya isawa kuri ha ni mujoi ni ndi mwana mucie ndi secretary wa ngui guku ehe karibu sana asante thank you ni tondu wa gwitikira guka you know otugutiga mosto ni motete kuingira thini wa industry no rikane gacaru twake ambire kumuna ten no ko ringiona ayekoro gacaru ni mwaka uyu mwaka uyu 2004 geuzia kimira na ni thathia wira oyo ndutaga waruta wabiririe guthaka mwaka uri ku gacaru thia 2004 2004. Yeah. 2004. And form 1. Baheni ngugi. Dari form 1. We niki undu waciaritwo nakio wendete you know kana ni kindu gya gwikora thini wakio. Ni dioi kana ngoragwo guo no ni ndaragia andu magatheka muno. Ehe. Although demo nini ndedete gwikara tu ndeka tundu twakwa ndei karingi kona ni gwito twari ciana nyingi tuceto ciana nyingi no no wakoraga nie ni ndejitenga ni ndehera ringi ndathi gutuma tufurana twakwa ngitu na ndetumagira ndori ndi ona tikite nginya na thara ndo gutuma furana na mikuha ndari muthondekere tumikuha twa waya cia mithiki
ugakora riu ndathondeka kanyumba gako oguo ndathondeka ndathie kamugunda ni ndiendete maundu maingi wandi gwa ndarutire kongokongo ici ndwaire maundu ndiendete ni arafu anjariria ndacokagia maundu nginyo ukarigwa ati uyu ni ajinura ai ndagucinura ati gucinura ni ndu so it was natural riu ri ndekorire tu oro oguo arafu he hindi ndahingarire ihinda rinene muno kuhingara ni gwika atia gukorwo ndiraria Wanda hura gwo kirathini kwa gucokia kiuria. Tikungathia. Apana. Na tigutigotoreka. Niere. Ndaciarwo ri, ngira ndaciarirwo ri. Ni ndagacire, ni ndairire gukira ria. Ni ndamatire rangi, ukiringithanie na ria ngi. Ehe. Ni ndi akimenyaga the niguo ngikoragwo, no ni ndagicokire riu ngikimenya ni gwitindago kiro nginya ni andu akwene. Uyu ni irire, uyu ni arengire guku. Riu ngi ona njirite oro uguo ri. We wecire ngi ki waregete kuu. Ni gaji. Ungirora aria tuciyanirwo aria ndigatagatika ori. Ni ero. Ni kuuriga. Ni ero gugukira. Na tiga last born ngi akwira ni ndire last born nake ndire last born ndigwa ndiga tagatika eri eru na ni anake riu ri ndire dahingara ri dahingario niki ndakuka magego ri ndi andu aria magego matura muno matari mamera ndakukire magego ndi nasari na nginya ndi class 4 niguo maya mabirie kumera riu ari kinguru ndaikarire kinguru miaka 5 ugira geja weto go siroke nguru nie de dahuriro ndi class 3 ni ngimenyaga jana ndingitumura kanua nie ndianage na nginya kira no to no igwa no igwa magego ni maragucokia thi I tondu ni ndaiguaga na ni kuendo na mwana ku na ngiko magego mamerete marorete iguru muhenagie ni muthaka no ni kumuhenia tondu undu ucio ni wacoketie thi muno nginya ndoragia riu to ngutura umwa mwathanire nginya njuragie ingikate ha ni andu aria ngitiamenyaga riri ndi wa gucere ni megucoka mamere ara mena ari na matiramenya ni maraguithia uru ngoro mati ugo maratiria we uhoro cio ni urathirire no twana ni tunyiti maundu muno na nikio ngoragwo dekini muno ngiaria na mwana kana ngika undu nake tondu kaundu kau ndikanenda akaugaga uria njugaga nginya thaici tondu ndu tigane ya mami ni ndingia huriru ni ngiacokirie kiuria kiu kiero kiuri ti opposite of the word heavy heavy ni ni ndamenyaga ndira twari tukihura round ya mbere ya keri no ire coka ngithingi andika ngihurirwo makofi opposite of that heavy light no igore ndamenyaga na ni ndamenyaga ni ndamenyaga no riu ri ngiona ni tukuragwo twagithomithitie uira he ngiona nie ndigukwe no tondu ndaria andu ni meguthekere ndamenyaga ndonwo kanu andu ni meguthe ndi magia marageria guthunduka ni maumira mahana uru reke riu ninge mamere ngugi witu reke mamere me macongi mahana tho kimwanyari giikaire u nie wanjigacaru endere ya gukira kira ki ni haria ndeoreirie uguo na ndimenyaga gwathire ona itagitithangirwo kaa magego ni matheru ndakinyaga arabu na ndiendaga mukinyu wa nduka ni gutheca manguru maya nona ni ndii ni atia gwathathire ruciinĩ ĩrĩ gacicoka ngari kakakahaha ka side mirror mwarĩ na ngari kwanyu ĩĩ nĩ twarĩ ĩno nĩ dynasty the 204 aye ni arathi agikuraga ino ino kari ndu uofo ni ni wira wa mithako ndarutaga turari uhoro wa agikura uofo na dikire na nginya ciana kai utari na mutwe mwega asa we ni gukugutha kai kire kai kire mundu uyu mundu uyu ndaracika wega kai gitaranyo githamire jege kia giikari uyu ndu ngirigwo mundu kai aciria tia Mwaja miake ere ikare okiguwe ngiratani okiguri siaro da huri ta musa niwe ko musa niwe wari o ni no makamunyi haru ni nauri riu we haru ni nauri o eru ikare o kada jesu akiabo buthara faithi aikarite ata na meisie ere ete meto abi ta meisie ere riu uyu ri uyu agiturika uyu ngiagika ati riu ri ku mwega buici ha ni aturikire ni hatire mwega ngugi ni tarere hatire na mwega Jesu uyu tio kore wathie riu no wakura riu riu nie ri ngithi na ni ndacoraga tumahona na kwina kiria kwina rukunguri ngari na rukunguri wona gwacoka ruciinĩ kwina kaime gicicio ni gicorekaga ndathia ngacora ngari ya baba tucicio guo
guo tugira tuho guo di da happen ile ati angiona magego gai daugire gai mami dena magego mothe tondu ha ndona tari gego ringiriko niere ke guira da ke nire gai da kaga guo garora ayayayaya no ni ndi andu aria maikaraga muno mata na mama ya magego ma gakua namo riu joke riu ri riu kom ni ndabiriria inegene ni wabiriria inegene riu ndabiria nginya kwandiko kirathi eh pio riu ndandiko nginya itari kuo riu nginya class 7 ri hehe ndarathitwo ni njuki njuki cia gwitu ndie kande ni wakuibia ka ni riu induru ndarathitwo ni njuki igire tu uthi waiganaga ungitira andu moka gwitio no ici ngithomwo na hende ndi thibitari ndi ucio ti ukuruki na mundu ciari munegeni mundu ciari munegeni mundu ciari munegeni ruri twari ako twari ako ari etanirwo ri gitano ri gitano nginya ndu acio makiohero gutikona ti ame kunegene ti umu ni mahe ni mahe uyu weku ni ngania ni ki atarone ataroneka riu ri hende yo riu ona ni ugukora ni andu magithi ndiere wa mithako na ti gutengerania mifira andu ni ni jikare ri huri andu story nginya cia mahendi riu ni ndakora hari andi ndakwa jirigise irio Na datira no ndu no mari menya en break time make roga siruke ha kwa jarare kanyamuka ndarikani eh abu ramenyekaga na macicio tondu ru no na deko no no gukena ka macicio gwikira ri ndekirire de class 6 maitho magu ma na mama maitho maya mari ona horo namo ni ndeciragi atiriri andu othe maigua ta monaga tanie tondu ni ndonaga rimwe ta bodi ina mire Du ginya hende na ikara tangikari ri atia na ndirame na ndirauga ndo ata tikure mo no igual ni magego na maitho eh eh magego magira magego magira ri maitho na mori du ginya ni nyina magio eh ngari gwatiri ni ki f yakwa ndikarite ta ya mwarimu tondu ya ni ndirame ikara ikara ni f yakwa ni nduga mwiri atiriri ni aramucuthia tondu bya ikara uri athone bu no akura ri wa Wei, akire muthuri gacaru. Muthuri ari so. Eh. Leu. Maithori maikure hera thi. Maithori makia kundehera thi na ndathi toro riri ndakumanda ikata thate ngacoka ru makanjukiria. Mararakire. No riri ndireciria ndothe niguo maikaga atia. Maigua ko ndiramenya ni. Ru no na ru nginya ne nemiro nginya kwiaria muno ni tondu wakaundu kwa ngwirire. Kaundu kanini karatu ma ngoro yaku ithukio ni andu othe gutire mundu ra Ah. Le ure ni maitho ndagithondekirwo na makiagira na ngikimenya ndawa ni riku ni no no ni ndutaga. Na ndaruta no nyonaga no by the time gukoro ngicimekira ringi gukoherithikite. Ni uranyona. Ngwikire yoguo. Ndireka. Ndio e. Ndio ureka. Gukutamura we. Ngoke macicio ma ni mariri. Ndawa ngikirara namo kana ngithi namo mbafu. No runjikirite uguo ri ndona ndirakura maitho. Ni ukuona ko ni ukuona ko portable. Ni nguona ni ngutiga guikara uu. Ndona riu ngikarite uu. Kai we na ngikirira ha ngugi. Riu Julia. Riu kiri ni atiriri. Riu we wathe waku wendu kiwikaire. Wathe wakwa tikwire mundu wa gutondoira. Amenye ne tondoiraga. Ni nigetha me ni ndondoiraga ri ndambirie tuo kwaria ngaigua ona yokire ndibae by the way ukibundithia kwaria kana kanini kuma ndi munini ngiu koguo ni ndaragia wega biu ndingirira watondoiye ko kirathi kana nyumba riu ndibae ri kwina ist yakwa tondoiraga ngietagwo mwangi riu ndimenyaga uria wathire kana ni kumuthekera kana ni ki dimenyaga no wa mukofirie no ndia muthekerire search no defy ri niguo gokire gutondoira so ingika transit kuma gwe mwana ukiragia we igwe niguo ka ehe ni ingika transit kuma gwe mwana waragiwa nginya gutondoira ri he ni ndakirie munoro nani na ni ndona ni tatatu akwaranaga ngakuga woi ndirarira Ndiraga ndirarira ngwarira gonge andu makarira eh ni ni makeigwa ni ngi ukangi tondu uguo na ndari na hatai muno primary na secondary kwaria nginya ndaragia
arimo ni moya tiriri nona ni paragraph turathoma ni dingia thomire to nona ngina rali thaisi dingia riria thaisi it was very worse aga ngomedaga wike gitumumu kana gitumumu gitumumu tiga butu tarona yo utaragia ta gwatia eh utaragia ta gori ri fufu ni na githungu eh na githungu na githungu Dump. Reulim. You know, we to the gasaru. Umoto shone nene ya gasaru. Ni dere yo ha. Reule. Ogosoka. You know, okole kia dukuru muakoreko. He no ginya juga mwaka. To ginya. Ai tire. Ha ndutiga ne no horo wigi mwaka. Riu ri ona ndona juria jaciariirwo ku mundu ma ndirekirwo ku. Kare mundu uyu ri. Unyireire nawe ndurakihia moko ni gitowero. Kai kire ayitu. Ko judicia ri gicagithi ku bwendo riku. Ane nyandaro ukarau. By the way nyandaro anga ni kuri athaki ngi muno akou. Ni kuri awa. Naini. Mari anini. Makamenya uri. Tiga kugweta waru. Tondo waru ya mugunda hau waru ri hau waru muririkane ngo muhega story ka waru njurio buroko njuri ri kwa nyini ciari gicagini ku gwito ni gicagini kwekara uri ucukagira stage ya kwa meja na gakambika tuthia ru kanene kana karehagwo muthenya witagwo muthenya wa thoko ni kasuku kasuku ndathomeire primary itagwo matura primary school na ona ndiathire hanene gicoka ngithie ndaragwa kogu ndoruraga nyanda kogu ha waru ri nyukirite waru mutire na mutikahagwete muno wari kie form 4 ri uguthomera ku ndaragwa ehe aru ni ndoka Nairobi uguthomera secondary Nairobi ehe ndarwa karau ni ku primary okay ndoto akihetuka nyahururu githi na mairo inyo guo thiete oguo thiete oguo wa kinya ndaragwa haya ndarikia ni ndarikirie tia ku ati ndahikire ni kuma ni ndahikirie ona rutiga tatari na nakire ndu mutware ku mathabu ahikire cukuru ni hicho ni dogwo ni gaka na ni kari ga uruni gai kuna pikira ni aha nta oira jonora ha ha dere kinanga o muti madango kusabia o ko na ko akihenerio ni jana nona to akire idore ni ahingirwo muno ri ari onire jana ri hey agitengera asa uthona tutiare ido utiga kuhena ni agitengera sausage na merita teo kosto jeno ino arona ino ino ara para dai mama na be hoje nya be de uda atero atero arare atarathira akira kusika gapi jo ahikire uguo ona thais no sausage muto no amiri yaga I Reja hau ni mukurenga. Tutikirenga, tutikirenga. Tondu wariri mwana uyu ni mwana wakwa kwa njogu wakwa ri. Nona kakijana, nona kaya kahiki gaka. Kakakara. Uyu ngwiciria ni third born. Kana uyu ni third born yakwa. Koguo nona ni ngeragia. Ni ugeragia. Koguo ndi na andu taya. It's a gift. Ni kiheo kinene muno. Riu njuri atiriri, warikia thukuru ri, nuoka Nairobi. Ugucoka uthiĩ kũ? Ngithoma, ngithiĩ Shalom Girls Training, ngĩka ka course ga certificate. Gaki. Ka beauty. Thaa ici ona gũtirĩ beauty ngĩka mũndũ, tondũ na indo iria irekwo thaa ici no njokire cukuru. No ndoragia ngatuĩka mwana intiri. Ndoragia ngehera watho-inĩ ri, nona. Koguo ona rĩrĩa my sister augire nĩ onaga cukuru ici iria ikaraga Dandora. Ndakenire muno tondu baba no mbeca akĩneanire kwanja baba arĩhire ciothe koguo ndathomire ngĩrĩ ngĩrĩkia ngĩrĩkia ũguo rĩ ngĩona kawĩra na haha baba ndogo kambuni ĩtagwo Johnson & Johnson ndu atahewa mũcara na moko nĩ tene rĩu ndio koguo ũguo rĩu ndio ndakĩona rĩu nginya mũndũ rĩu rĩ we wĩ mũirĩtu maica maku ma wĩirĩtu mahanaga atĩa you know maica makwa ma mũirĩtu mahanaga ma mũtumia ndi githoma ni ndikurikia guthoma uguo
kurikia secondary ugu ni daikarire miake itari ndacoka gutu iyo miake miake tatu tatu itari ndaranga ndoragia ngathigiri niwa we ndunaga rimwe we ndwanokagio ni kwanyu muno nita gothambia indo cia iria cia nyandarwa baba itu ari na kawanja kaigana haha kaiuraga ngombe yo ehe musoke mugayanie tucau tutume kuna tucau turahe yo iria ni oi haha tuikarite haha hako haiurite ndo cia iria na ciathambagitia thambagio na thabuni mai mahiu guthambia na gukamura ni ka ni wira ndaheago ndi munini muno ni madanogaga ehe ona he my brother wa hikanirie ngirigo ngairu na kya hika guku ni ari akini aro na bururi mugimona ora gukurutwe kuhika ni ro wa kwa gugutu ukinjure thimwe cia mamu itu mahanaga atia ni ndahana aka muciari ni ngima cukuru ndakoraga indo kumia indo iria ndirathambirie ira ndoka icio ngicio the ihau na ni gugukamwo ni na kuria ndeka muno ni kuhia moko ni mai ma isi cia kurira ni tugukiha kana thabuni no menye we na homework no ri hura kabura uci ni minogeria ndarerirwo nayo ru ni ona ndoka na irofiru dagi mara ndoka ndatukana na na imundu ngima riu guku guku isiriri nigo waigwa andu makiuga ati sadi twathia tukaria thabutha cia imundu ingi tukora ngoria ati ni uhoro uraigwa na andu tondu we twaturite uhingiwo ni ndathie kanitha ri ndakorire angaguo niguo kuri arabu rugu tugutiakoragwo na wingi wa andu to migunda ni minene ona gutugutia hewa na gwati ngio icio ati ndiu ati ti rugio rwa na gwaitura igima gwito wakigira ri ndu uthi hakwitha kilomita emu gwito graduwa to migunda ni minene ne ruthi twakire haha acio ngina kiri ngiakire mugunda wakwa ukona mwena uri ungi ru haha urathi ona twathia handu hanene muno no ona acio nacimiraga farasi githi cukuru twambagia kuona andu twacemanagia ngiti ni ya cukuru tondu nyen mumira mwathie ru ona to mundu oro ko tukiumira tutiako ati no horo cio ati wa makurufu ko gori ore muthenya tutari kandi kiria sukuri no ona ti mucie na kanitha kanitha ori ori umari ri afu ne dedete kugemia nyumba muno nda ko ona ira ona ndana kafuraga ifukuria mundu ndo rari na kabisa gatha ugeka ati gaiya ngadi garuta ngadi gatinia ngadi gafande ko ririne wakwa na mutu wa kuringa wa kiria wa ngano kafadeka ginya ku ndirisa ine na hau hako kwoguo ni ere ndiakoragwo na ndona no ndiruta mawira ma guku na bise iye ciothe ndiratinirie cukuru ndiraire no ndetinia kugatuka ringi ndirathie saluni na riu ri baba witu ringi ni athiaga ringi ni athi kugura ringi mairio ma ngombe na ndu tugekiro ngari na my sister wi ho witagwo Jennifer ikaga kahawa ikaga kya mubitha ici tugathi tugate yo saluni ni baba tukerwo mwariki ari munywe soda ici baba gathi akoruraga kagatua tugeka atia na ni atutwaraga gwika ati baba ni ari musano kuna ni ona ni miaka iri kuna atutwaringi nginya guthi kuona kirurumo tugatengeria ciana cia thungu kuu na ciebutu kwoguo ni atutwaraga ni mikarite wega mutu wa haha ni no ngari yo itu yari ya ngombe na rimwe ni atuikaga ya andu yari pick up yekiragwo bodi ikirwo matimaya makororana na igacoke karutwe kohoro wega tuika pick up igathi kagira mahuti kwoguo ri yari ngari to yari to na ngombe ikagira ginya were mosari eh by the way kwina mathiko itura ndire yakuga no ne ndire ona yo heto tutabaya eh ndire yakuwete ndire ndire yakuwete ndire yakuwete mwire ndawonire kiirwo hedio eh itora ndia thia mathiko ni ndia mathiko riu ni mwire yakuwete by the way ndia thia mathiko ehe mathiko rathi gwika atia ndwataragia na tutu ngaiwa tukiuga atiriri ati mathi yakuria mathiko ini ni mathiko ndathi gwika atia guthikana kana ni ona ngai ni ndirathire mathiko ni mundu mugima ni na ikarago ko mucie tondu ukina wira mwingi ona riri ona horo cio wakwagaga ati uratara gutinda mugiceranira ru gutiga korago uno ona ru ona mwathie saluni mutine inuki ati muke mukionaga ndura makiriaga thabutha njirani na ki ru ona ithu na tutiacogothaguo na tutioragio na ringi ringi uko ni murathikanitha hwaini kana ki kondu gwitu gwatuikaga ni kwa ngati gwitu baba mutire na kimamwendaga riu ri ona makwenda matingi kwariria tondu wa mucuka mukuhuru nginya na baba wanyu nidirikanaga hehe ndi baba twa ndaingatirwo hurite muitu akabucucia igego ndi form 1 ngeingatwo ndakorire riu ri ni thumu kurutagwo ciugo-ini cigwikiragwo ngari-ini ugathi gwaitwo mugo twathire na thumu cukuru twakinya ri mwarimu age babangimbura ni guku
agikirwo tukirwo tugikirwo tuikare hau tugieterere riu yari deputy atwa kuma kirwa tire baba kirugama na gitio akiruta ngobia macuirere magwa guku akimuria riu ri ni nyina muciari wa mwana uyu ndaigwa ni arutanire igego akirwa botige tuhundume aria maena bata na guthoma ngogi aguthirwo rohi mwarimu tumafuku tukirwo goku agitirani o ngimenya rutu kurara borithi na baba ndagika teo arutani mokire muyitu radutire igego wagitwo tukirwo tuguikara hau athiete ithe moke turi ha igego na nie na macoke marikanire uria ndiri heaga cukuru ngima ndawa ya mage hau na hau baba ru ningi agithukia tondu ru nginya ni ndagara ta cukuru riu no igwa baba uria hanaga koguo ni wanjuria nie thie ngucuke woi mogokorwo muhurwo nginya na baba wanyu ni baba wanyu ni baba witu so ithuo tuti ona ngikwa twahanaga ati ona ngikwa ndakihanaga itara ku irari no kuhe mundu akionaga ndi o mweka mutumi ucio muthuri ucio akiri mururu agikorwo ai na dread matukuini macio ri ona no igira gwa guku no he ndi ndi cio citangenirie ndi class 7 ni hau ri he muyitu toi no afu tuti ucio aciari ya ngania tongu ruku taici kumenyekanaga baba agiuka na ndiendaga oke muciamanio tondu ndendete gutinda agithamba gwikira nguo cina kristo okana ovaroni ni achomaga iwo ri no ariruta ngobi kai maciuire makigwana kwari parents ndi ni cukuru twahingaga andu majire kuga kai ine maciuire magithuri kiria abu ndatindaga ngirwa atiriri wanyu na mutingiraga cukuru ngaki mutingika na tondu riu ni maranjiguithia uru no riu tha ici njugaga korwo tha ici niguo tha icio wone uraingi igua wega kume ni twari sawa uguo we mwari mwari mbere muno mwari mbere muno koguo na nuda mwene wiru makoo makiigua ni wiru ni na ushamba ati maciire ma baba witu mucu njire na mwengi akiohire ngu murigo ciari ndaihu we riu mara riu nona ikoo ni tha ici nikomera tiga nyamaza kiria kanua uruga riu ma baba no enjwo riu nona riu ningi na wana ni manjiguithirie we ge compare kwa nyuna na gwa gacarure ngorani ona tariki ngorani ni tathe na iguru to wabere dredi tha ici ndingekira bandu tuti dredi muthe waku ni ari dredi aruta kwa ni pastor baba ito ta gwa mau mau tondu mate njagwo baba ngekira baba ndari dredi ni we ni pastor gwito ri tukiari ngari ni twariagira twararagira korwo riri urakora irio baro karo gutokaria ni kuhuta nona riu agacaru na gwito gutingionana riu uyu one ni kwaruto tha ici agwito ni kwanyu kana kwanyu na tondu wa gwana na sara mugi hende na ugite ni ngoci na ikumbi ndau ndacokire ndagimararĩ ngĩra ngai andeithie ndaugĩte nĩ ngũcina ikũmbĩ ikũmbĩ nĩ tũrĩtiagaga mbembe koguo gwitũ gũtiagaga gĩtheri tondũ rĩu kũrĩ mũrakĩrĩ banyingĩ mbemberĩ ciarutagwo cigathi cikendio ici ingĩ cione gwa gwĩkĩrwo tondũ rĩu mĩgũnda nĩ mĩnene na mbembe nĩ ciekaga wega ona tha ici no ciĩkaga wega rĩu rĩ he mũciĩ itekũgweta marĩ mahetwo ha gwaka tu acio rĩ matirĩ na gwa kũrĩma na mareketie ciana ta rũngũ sorry to say to ne juga nya marathimire ne marathimire riu ni urimo wakwa ni atiriri kaba ingire wa guku ndumagwo mutu wa ndukaini ngai nuka nguwe nguwite riu thwe gwito tutiri hindi tugeka atia riu are mareririe ukoro me kwanyu no wereririe ukoro wi kwao ngudege mutu wa nduka riu ngiuga atiriri ni no njine ikumbiriri na ngibanga na ngitahia tuguta tubatawa no riu ni twari twatiriri tutikanagerie kindu kirakanaga ta hakuhi na nga na ngari ikumbire haha ri ngari igitwo haha haha ri hena muti wa ndutura cia my brother na ndamwendete muno ndutura cia ri nyingi muno ngiona ri ikumbire ya hia ri nginya ngui ni kuhe tondu yohaga hau na ndutura na ngari icio nicio cia honokirie ikumbire tondu nie mami githeri onoragia gatigara kanini no ru no aigwa ona kabagwitu kwari na githeri no aya ni kurarira tugiria ni ku no hiki tukarie na mathiko mugathiu mukaria ni mwaliraga ni ithero raria ni maheni raria ndanda ni serious ndanda ni serious rutu riega shadure you know comedy ni comedy okire mbere kana ni kiko gyokire mbere
ni kihiko. Okay. Uko hikari. Wewe ni uri ya hikire. Uko hikahinda ri akinya. Ni ndio ya kinya ri ni ndahikire. Na ndahika ri kiria no na ru ona ndo mawira ni mara ndiraruta ri andu no maratheka. No ni ndiramenya undu uyu ri no ona no utare mundu ona no koringi. To ni nyonaga ni ngia fundithagia nginya twana Sunday school. No but siku kwa najua hi undu ucio ni ndi atindanagira nagu. Ndwari muku. No ri ndi cukuru ri ni nda ni ndekaga kiria ndi akugukire. Ndi agitumbukeire njo no nene. Ehe. ne da deka script na to kamithaka ehe na gaheyo tuheyo tuingi muno no ndionaga ucio tari undu tondu ona no he mwarimu na ndieka ni atuire ngai amurathime muno na ngacha manya nake na mundu ukunyonera Mr. Joki wathomithagia primary school ya matura aje aje twerano aje twenyitithanio na Mr. Joki Joki okire muthenyo umwe ari wa Kiswahili to class 4 hede ro ru maga woni go mehite ru guthuka matire maragia na ngai tukirwo arenda mchezo ya kuigiza tugitaririo kuigiza kuigiza eh kuigiza kuigiria kuigiza na gutire kwari age kwafu na kura ginya kwataragirio undu no ko ni science mugithomithio murero ru ginya na gikunigatha munyite we koguo gathweri ri ndika kegatire na kuria kari ni ugurukimbe ngakuhoerera nake ndie komite guthomithia turukana oi mothe lesson ya Kiswahili kuna kuongea kitu kingine oi wathia ukaria nginya githweri githungu foitiria ngana kuingai agitwira nataka mtu ajitokeze nikitaja mtu anajitokeza baba wa familia ya matajiri na ya familia wa maskini baba guki wa matajiri likukioneka mama ukione family yake abeke yura enwe gere ugitwo baba boys kia bike huro round ya mbere he mama magitwo ugitukitu kali ko geta wona ni skin ne kiega we ri ngikumira we we hana mama mama kiumira tukiro ru na ciana sikiru sikiumira ciothe tukiro riu ona ahiki no matweke ki a baba na tukone mutware raini tuhurwo no nginya umuthi mutha kirikira ndirenda hey! Mara ya kwanza tukikinya tatu ndarugita nduikite muthuri tondu uri unogoraga tocio na nyamu ya nginya twathakeire aciari tukicinga cukuru ndathire ngituika mama wa family theni ya murefi uracia nyamu yo ndamirutire atia ningereba andu maugaga niguo baba ekaga na nake nginya thagia andu maugaga ati niguo ngoragwo nyo nyumba koguo kaundu kau nigatima kaingia tondu ndarutithie kwirwo ndio kas ndu gucoko hikeri ndu githaka na ngiwo ni ngiambiri ni ndathakaga ni ketuge no ndu ndwa wetigete serious ndahikire after hidari akinya yako hikane ndahikire na ndiambitie mithako ndari o kuma wira ini mau ndirakwira ku kwa Johnson Johnson ki ku no ku ndoneire muthuri na ngianjia kugia twana na ndina kana gakwa ga gatatu ri niguo ndonire kau ka kali kana uyu niguo ndonire na ciara thaka masangi acio tuma nao ni amwe ni acio makundehete giona ndikwa my sister thiete gucera ri giona mudrume ni mugambo CD ri ni ciuma ya thakito riri ya thakito ni wanda huhu ya ehe masangi ni ra ndonire ya mbere ya thakito ni masangi na warigia na ithe wa kingori harera gwathondeka riu oro riu oro ri guthondeka ihwa ria ngoro na ria mutharaba tondu mukagu harera gukunyitira riu macangi gakarira ni reke noke ndarora ngiona ngai ta makanina ohote yo ngithie ngiguraga gwakwa riu ngiguraga gwakwa ngiguraga CD kau kau ngithie ndiakiona akandikitwo macangi sijui what mudrume ni mugambo volume 1 ngithie na ritwa riu ngigura ndakeroragira ndaikaranga ngagacokera mangohoka ngaigurigu andu aingi maruta ku nitha makana njiki ou ngioya namba cia thimu na ndi thimu simu ya jami ngirirwo ria nguthie ngikikiaria na macangi akinjirira haria nguthie na ngumuona ngithie ngakindwara kamukawa-ini fulani akinjira nyinyuage cai hau ni aroka reke aikare
Reke ikarigirwo e mwathani kaindi coga waru guku ngai wa ehe coka rumagi ukamoka ri maingiranirie na kianangi ngiona ni ngiaga macania nga ndaumo ru ningi macagirie kira igoti ndutigo ru ma naigo fina igo juga e maundu maingi mwathani haya magi ukandu makijuria tiri witago atia ungika atia na atia na atia cioria ya ndacokirie ngiro tucemanie kanopi gwesa ndira yafuataga tha igire ngorwo hau ni na ndigakuwe nguo njeru nguo makuo tu moru ndiagithie ciri gukigora nguo ngithimaga mathuti na ki ndathire akingira uria nguika ngitaririo hanini tukiingira na na thereti gathoroko ni atweke wanjari tukiingira kiwanja niguo gathoroko ragia macangia tiri u turi mwitaga atia hedo niku tangatha turatangatha tuingire gacaru Masanya kehari itu makasa? Gasaru. Gasaru. Tu keingira. Eh gasaru agak. Muda yang gitu lagi. Eh tak kuat ya. Orang tua gue tiri ya. Tiada lagi. Tiada lagi karena lagi nyari itu. Tu keingira hari. Kita kawe kamu no. Aki lu giro mudo no. Nana dia mau gogo ke uguo. Lu tite no. Tito lo kahah. Tito di dalam lo ne adu. Nih ada lagi nyawa tak kawan. Nata dunia kuda do maranyu ajo. Nyowi kerio sufa. Kau gua deh. Nih dah nere. Nere euro men na nekira nginya ni cok ni ukinyaga ro kufangite kuga ukariwo ruo kuga atia niere ngikituika ni dathaka ki thauti ndi nona ndigona kandu ndigwa nginya ngimwira ongerera thauti tinyanya mwe mwikire thauti tondu ndu aiguika ngirwo we na tondu tuingi muno twegora ungiuga no ongerera thauti oguo tugicema tukianjia nginya guthia ngitiwe geme gege oro me tugeta gwa kundu mohikine gaikio kanyamkara goikio riu ri aya ndakorire ndamuiria mathakaga ri nocio maturaga macokeraga no ni nyingi kogwo uria kweritwo ni magiriri nogwo madifanie ugire nogwo warige ugire tondu nona ru tuata mathakaga nyamuiria twa mathakaga sidine na ki na wira ucio waturite ukononie ndiamenya ndiamenyaga riu nie ngiuka na riri ngiuka riu na kaundu kangika fatani ni jokie kiuria wajuria na theke andu matheke kogwo mukofio muinge gikondire to nginya riu ucokirira macokagira riu ngithie oguo oguo hindi ngi ngiuria waringia waringia tukigongana kuu estate ngimutu ngimumenya ngimura riu ngu akinjira no uke kuna no uke kuna akinjira tetani ukahurira thimu ri na ngimuhurira thimu akinjira thie tukihurira mundu witagwo kiere tondu warigiari wari kwari na kaundu kwao kwoguo ngithie gwake gwakire gwakire twathakire nyamu itagwo mutumia murogi iyo ndathakire riu ni heire we ni wari mutumia murogi ndathakire ya mutumia murogi riu kou kiria kirafu ini guthekia riu eroreri guthekia riu ma customers ndamirutire gukiroria aria othe manaruta wira na kire mari mathaka tondu ndunona riu fata riu ni anjira ha riu ni ukorwo unanona nona basi ni uguo twaingira haria ndathirie uguo riu waria nake akiona wira kundu kungi akindiga gwake gwakire kire nake ri he kaundu gaka kariri nona riu niri mugeni haria andu ayo othe ana ni ha mahana ta majikariire kaundu no ndia makaga ni ta bullying we ni ogwika atia we ni we ukwambia stage gukiria kiwanja ti undu munini ngugi gukiria riu na mekwihoragirwo rwimbo makuhoragirwo rwimbo ni jeini arugamia ti wata akina kiere sasa ukaigua kwenda uko nini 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 ayo ge katia ure ni ni uthaketa we kana wirwo nduri wi ni uiguaga kuherithio kwega wega fiu he no ni wega kire hari ori ni waje tumire ngi oru meta thaici gutira ndo itangeria nginya million cigana ni ndingiona ndo ru mama ri ni kuro kasaru ni uraingira nyama nginya makage magarurania ringi ambagiriria ringi ni kayetu ke muci ucio kana ithe we ni getha ugi kama ki ni kire ru ni kasaru no ni tari ri ke tuone kana ni ge kuhota ndo na ni ru no ndirakinyiha tondu ndiraigwa ndina bata muno una ndahe na gi gutire wira na ngaiganira ndo ru ndaikara ringi ningi ngetwo ndira kwira ndacokire ngeiva na ngugi ni acio arethi ngamakiragia ta kurahia ngauga na gugikinya atiri kana ngoka njugite mbu tondu riu andu aya ri no nginya ukorwo wiiguru riao nawe nduri muriu aya niwo manyuite njuri we ndunyuaga ona urajua ona ni tukiuga ni unyuaga urathi gukunyua
Ko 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 ko
na nikio ngithia mundu ajitagira wira ngamuria aya ni mari mathaka asa hi njokeria fe ya nyinuke tondu wanda ni mabundithie wira na ni mekunogia muno ni angikwo ni mundu ngamuria mutigira kimanete mature mebundithagi tondu kou ni kunogia kana ukindi he wega njitikire gutinda nai tondu kou ni kunogithia ni gutie cukuru ndathire ni andu majiraga ni njwe guthaka ngira mwathani amukira ngumo na ugoci na nie ni thuya nginya ndathie ndaga kurimitu kogwo anjira atiriri haha gacaru ndenda yumire yo uto turenda uno tunekire ukuwite bas riu nona ni riu ndirathi riu ndi ungi ndirathi uria mamenyerete kogwo uria uiciragio kunjira ta handu twathire guthaka na mata na nitukuwa na nitukuwa ngirwa thaki otago kanyuira tugithie guthaka handu hikini nyamwe uria mamithakaga ndatumire igie cama tona we muthaki nona na gukira ni gukira uthikiriria mundu arauga ni kindu kia bata muno kira metagira ndimanenge kigwa kira metagira ndimerere tigo ndamerire ni kando nyamukangitoragia mwana ni wao akaheo maritwa anga ATM aturuma kariani anga ki ni getha ihecia igwa ikamaka indu ki wana ucio wa thaki riu ni gondoririe kiere mwana etoka ndi a bengi andu othe makiamba magithe akinwa ruge ki ngukira ati riu nona nake ni atheka ti orimu ndaga ko ni arehe kaundu ka kangi riu ngikorwo riu nugo ndirakorwo andu makienje riu kunyona kunyona tu CD ni riu nwambia kuyona tu CD ni turi ndaje kuno tu CD ni ukagwa atiriri ngai nyamwe ngai gatumia gaka gathakite wega I he namba yako kari hagia ti ni nginya kurihia we ora we fagite ku he ki ndu ngeka nda hetu ki ndongerera ngiri ngaroka ngathi kau ningi ngaheo ngari ngawira no he ithako ndathakire ria bata ria njoire muno ndietagwo gakunyaga twathakite na wa muhu na kanyutu na mwarania ngirekwo nyoneke ukari wakwa hau tondu ndaturarundwitwo ni akire mutumia mutumia wa kuhetukira tu yani wa gukorwo tundi kwina mutumia mucio no kwina hau hakigia kanya we he hau hakigithaka nyamuyo mutumia ungiwitagwo wa gacurio kana magiri agikona afuta uzikareta ta meri itandatu mugwanjo nguru kumanyaje gwitirwo tuwira akinjita tauni ngithi Simba Center nikuwa mari na matuka macio akinjira ndenda tuthake nawe na nirina na rina na ngukuhe mbeca ici riu ni nyambitiri kumenya kurihia kima nyongerera igiri akinjira ndu ndiramenya kana ni ukandutira kiria nge ndirenda ngimwira ni nitugagithie tu koguo nie ndimutumira nge wega ona wanyona ati ndina karitwa ona gutuika atiri mbia ni mbia ndirenda tukanja tukima ora cigana ndo ni ndagiire ndira ndenda ni kindu big name no money riuri ngika kiria ngigitikirwo mbeca iria kiheire nona nyongereire matano twathiä rä ngithikiriria nyamå ä yo nyamå ä yo nä njå na nä wamĩonire ngũgĩ nokorwo ndå mĩonete å thiå mä ethe maithori maruo ndahetwo mwena wa gå thiä kå horera atĩ rä u niä thiä saudi hä ndä ä yo nguä te ndangari tondå ni ndamenyerire niä ndakaga na gä ko kwä ro ndathiä bå rå ri wa na njanga kä rä ngä mera pana rä u hau rä twarä na wandahuhu na twana twake hau twä rä na njama wĩtagwo gacara na wa ngai å rä a wĩtaga king of nonsense atĩ rä u niä rä nduä ke nyina twana tå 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 irä tu ngä kira hä ndä ä yo nä tå rathaka na wa ngai rabu-inä rä u tå menyeranä te na wa ngai wega må no ngä mera na gä tä o kä nene rä ngå ragia atä rä rä kaä må tangä nengera wa ngai tå thi tå gatuä ke nä tå komborete harä a ngä å ria wega å guo nä kä niä nä nyendete gå thakä ra raini ya maskini mang'aa nä må thä nia irumi ndå rå na gä ko gä tonga gä tihotaga niä no rä u nonani no kå rä a itendete gå thaka ndä gä tonga no gå tiandå ibatiä kå heo wä ra ngarega ngä ona handä u ona ndikä rä na nguo rä ngå rä gå coka nyå mba kå gä ra twä ndende rå ngä mä ra nenge ta mwä ciriei ngä matiga hä ndä ä yo kwaca ndä na ndaya rastbon yakwa tha icie fomu wan na nä ä roneka no nä ndagä thakire tani gå tiä må ndå wamenyire kana ndarä na nda niä rä ngiuga tareke ngeke atä a ke ngagå re kaipo ndarä agwo nä må twe må no rä u ndathibitå ndiage kaipo nginä ndonete handå hena twä ponda hau ba ngä mä ata mwä ciria iguo ndamwä ra njå ke ngä thiä ngä gå ra kaipo ngä karia ngä nina ngä anjia gwä ciria rä u tondå handa ndä ona hena wä ra reke menya å rä a ngwä ka atä a ngå inå ka ngä tia gaconda rä u ngä nyua gaconda rä rä u ngä hakuä gå thira ngä two nä senge senge yao ndiä kana nä mwe etagwo mathenge joseph etagwo senge yao twarä na we warä ndirekta akä njä ta gacaru tuona atä na må ndå ngä na producer ngä wä tagwo kapoa akä njä ra gacaru å ka
urenda atia riu unanona nona nona sawa ngicenjia ngineo wa ngai wakwa gikira matangari ni ithu acio tukenje kuhura nyamure ke tuherithie ciana cia wanda huhu please reke nginya nyine meku arirage onage tarima reke nyamwithakare yathire nga nginya 6 eh ndatumanagirwo gikomba dikana range ni ngoragwo ndu ngauga woima mwathani mana nginya hindi no ndiroraga na nginya ndina nda ngai wa mati reke nyamwisike reke riu menyeke na maithori maruo muhiki uyu etagwo gaca aru gacaru akimenyeka gacaru agitirwo ngitirwo wira na guku ngitirwo wira na guku ngitirwo wira na guku inoro rioka good miaka ndigithire riu hindi ni mwaka uriku ucio rioka kindu 2016 2016 we wariku ndatwa ndiragira form 3 ni deko menya ndu ri na hindi iyo niguo tv iracenjio niguo iratuika ngaigurirwo dekoda ni hindi ini iyo koguo ni tv ni ndathia ni ndageretie gutengerania na mahinda ni ndari na dekoda ni ngeigua ngai mam tumekuona wapi hapa kwa hii tv inaitwa inoro ngirigwo icio ni ndu na nditindanirire kabira njikaraga ri ngona nduka na nduka iyo e house sitting ni koguo ni ucio thagiririo ko ukona ngioka kuona ngikora gabica gakwa ka gagithirikira ngirigwo ni ndu icio na gutie kindu ni ta ona ni njwe kana ni movie irionanagio kana ki ndui ni ki ndui hau na hau ri ngihurirwo thimu ni ki ri gacaru utwarite nginya production utwari wena production ni nona na ndungitwira ngimuria icio ni nduranjira akiri ka ikara tv ni ukinderetie ithare muri ti guthira uteyonete hau ru ngiona aho ni gukona central cinema after news ya gacia tha idato ndagabica gakwa gakarehwo hau nyamwira yarehirwo ni ngitagwo nyama ya tha iyo ya mutumia ucio witagwo wa gacurio iyo nayo wathiite ndi kana nginya 8 tondu yathakirwo wiki ng'ime na igitambirira riu hau niho ru ndamenyekera wega piu to mundu tari na cd cia wa gacurio ici cia nyamu ici cia twathakaga ri nionera ku nionera hara tv we ndu agituika mundu munene hindi iyo riu ni ndanene haru na riu ni ndanjia gwitwo ni getha andu matware production ku matware ni mathiria nginya gwetha ma contract na ki riu ni nanire ndayaranga riu na ni ukundi horia ndirere tondu wa riri ukiuritio kai utari na ngania kota ngetha ngania no na ngania ni we uraugaga na kai ndari kindu na tondu uraugaga I riu ni ndare cia yako ehe riu ni ho ndamenyekeire piyo riu gugithi uguo riu na ni ngicanura ngai agiteithira ni ngikorwo na ki ngikionaga contract ngikorwo riu ni ndanjia na ni gutwara twa twa o ukiambia guthondeka twaku I ni tondu andu ani mandumirire muno ngiona pana ogo tuwa gogo ikara no ni ngai waringire ciama tondu cia waga curi ucio rumanirire muvire ciothe ndetirwo inoro ni director akijuria uthakite ki na ki ngimutariria nyamu iria ciothe ndathakite ciambire cikirumaniririo riu no gwanjiria atiri ni kibaru uheagwo I riu akinjira uria ngwika nigetha thie nyone ki na ningone bata ndehe indo njega riu ngigithie ni ukuruta indo njega ani ni nguruta indo njega ni kwirwo ni andu ndiona wona ta waruta wathaka kindu kiuru gacoka kaigwa ra kiugite mbu ura kiugiririe I tondu gutiri nyamu ciakwa nyingi muno thakite nginya ciene nginya iria ciakwa ci production yakwa ni cokeragwo muno ngiria indo iracokerwo ni ona nginya nyamu ndathakite 2019 ukona ni ekirwo hindi iyo maracoka cokera uguo I riu ri ni uguo niguo ndekorire ni wamenyeka we ri we tondu mutindaga na gacaru ri ni undu uriku ungi we tutoi wake ndunyanike ndunyanike undu muto wa mutumia uyu ri ni atite wira muno akinya ati ni gutia wira ni mutiigira muno na mungire na tu turathi Wednesday ndatiraga nona korwo hena handu angi guthiaga ri ni oi Wednesday ni kuri shuti tucitaga Wednesday so ona korwo hena andu gutiga tari ruma nie ndikonekae tugwika atia akwa tugikorwo no wambere ni atiite wira muno na ni mundu uri itiyo undu ungi ni atukumaga muno wiciragia ni ki ni mutukumi muno na ni mutana atia piyo no ni mutana cio guo ndimukumaga ri na ri ni atukumaga riria turacuti muno tiga we kwaguo
funda iko nyitana ga funda ego maruti da eta funda ne oh roko ta ni ego suka koti deka ore ego suka koti ego ta goma jikete tere dihota agwitua na ni diendaga kindu ndirari ho githuke kai ndirari ho waki ndwe ashushita na feria na ndiona ta gukahanda uguo koguo ri andu merwo makiri muraga gukira niki riu kaigwa ni kirai goma kana hege igo icio hau riu murenge kana ke akiambe mwari na thimu mwari ke yani uguo ndo nyona ni gute matha arafu kia tuthire gwikari tutiambe twike kio koguo hau naho ndikuhuthaga ndatira riu kio ni atiriri gacaru ri andu makwi kuringana character yaku ire iyumiriti na andu makwi makwi mutumia mururu mutumia taf ndio iyo ni affecta go turo waku personal nginya ndu nginya githina uku farafa makora time mutumia muru andu mamionaga tarima kira mekaga ri na ni ngwenda maigwe na maigwe wega ri nie kira kinjiguithagia uru ni guthekerera newe tamwita bona kana newe guthondekaga please eta iya ni nie Iyo ne. Ndio ndio kera shoguo. Si ni ukweli ni mimi. Ndio ndo matirika ata sina ngai amateithie. Tau ni ndirikanaga ndi form tutuokite anga ndi gwika ati ana haka ivu. Ni ngiona mundu wetagwo Arafukangese. Joseph Arafukangese ra wako vyoja mahakamani ni. Thuri ra turage ditangitwo mumatha ifurani ndungu. Yathi anathibu. Ndatangerire ngihetuka ngiruga mabere yake ngimwa nao ba nikusalimie. No mutumia mukuru nginya kungira niko gaka gatu rewu hau hau uru ngukwe ni ku ndina mundu ngoragwo ndi mundu maita mothe ndika ndi ngoragwo ndi mutumia maita matandatu na ndinogaga ni uguo ori ukenda kungua mi I don't care we character tondu da care ni ngukua na ni muguthimira muturire maisa athiru kwa murume ikaraga atia cokeria tho cokeria ngai ngatho ndiri ndi muka wa muruguo Na ndingitio ni thoguo. Ndo nao ni marohejire hakiri muno. Meciragia ati riu uguo ringi turanaga na wanda huhu niguo njikaraga nyumba. Kuu ni guthaka kuu ni kuriho ndirarihwo. Andu mecirie muno. Gwaku ti kuriho ararihwo. Tariu ri ona ingirihwo no nguruke mata ni mbia. Tariu ri ngiona mundu ringi ndanakwirwo ni andu nginya ringi ta baba uguo, sister ciakwa, brother ciakwa. Koguo ndanacera mocari. Ta imagine mundu akiuga ati ngai nginya gacarue guku. Ogwo ni ndire mutheba wa kawaida ndire mundu ona ngikuirwo ureciya riu kwanja hindi ona niko ndirarira ngoguthondeka atia andu magi hakiri ati ngai nginya gacarue guku nikiureka guku we ugite gwika atia na ithuothe tutikuite ena ri tondu ni ndaku ringi ni ndaku ni wagituhumbira mundu witu nguo wega na kii ni twamenyana niguo turicemanagia ngakuria irora humbira andu aigana nguo Oto gwita ngikuria ni andu aigana muroire mocari ri tiga kunjuria wanda huhueku tondu wanda huhuti kibeti kana maguru makwa kana iratu tucemanagia riria turathie we koguo ciuria ingimuragia ti wanda huhueku no ma ni utwarithagia gathuri kau muno thaicio tutiri wira please ngwe we ni wegoire e sawari kai karenda ira kuu uguo koguo ri no ngingora taru ndanathi kundu andu matimenye makaga kumenya andu moranagie ngai kai ukiraga riu uri ugithite ugete kanwa igundu ni mugundi hindi ona he muiki ungi uranjiraga ngamutwara kwa kwina kaundu kwanja we ndamwatiri ngikaga tondu ndirona tanga koroka wira handuri ni ngakugurira minuru woto thi ugitiaga nayo ni ndirona tanga aduragia ngai mawoi magacaru itu mani ugoka ni una kava wage guka na kava menye rogukinya no woneke kuu ndiramwa ngoka ngutunya igongona na niguo thiaga handu ndamenyeka ukana guku gacaru tuhurai kabica nginya ni mathiko riu nginya ngari gwati riri riu ri ngigitwikire ni mwena igongona nginya andu manyona mathiko riu ri horeragai tu mukanjetha kaundu karika na nie ndiuragia mwena mundu kuhurwo mbica na nina ki no ri otoguo ranjuria ri guti kuhuthu tondu nona ringi ni ugutonywo muno ri mugukira na hari angi megukugeithia wega mukene mutinde wega hari agiranda nginya muhurwo mbica umuhe namba wa munena mbongo ona mutatiganite hanene ni nie tuma nawe kunai ndina kaitu kaugaga no gatuike tawe riu ri tiga bagi age kwirira hau ona andu aitu ni njiganitie kumaigia mithako ni gatigaria riu kwanjia kungania andu ene manatina u wiro uria munene fiu ni ndona thake tawe ndina kamwana ni ngwenda undu ari inoro na inoro tigwakwa
Ona we agaruga makaya kwa inegetane la furasi. Ona ndo waingira ku uguo. Ndi ndaingira. No riu no ona ni gucu. Ndungithi wiingira uguo ndumecirege ati ni ngithi wiingira. Ndu ikanite uthi agwa ku umete bafu. Ku. No riu ni hinya muno kuiguthia kirindi. Ku uguo ri ni riu ngagikugira gohoro wa ma. Ugathi ukiguwa uru na ku kana ugathi ukiguwa wega. Angire majira matika njirorera. Ngamerona thitima cingikosi urite. Movie yakwe thako sekine getirwo. Ndu na nginya ngurume. Tondu no ringi ona ndunamenya kana ndirathakeirwo. I ndui. Ku uguo ona ndumenyaga. We ndukuagwo wana ni andu. No. Kaita gukua. Nego kuane zine ne maudu ndira maudu makwa marangia ma ciana ciakwa ma andu aitu ma mawira ta maya ucoke ru ningi ati twa mania na andu handu ru ndugame ndimecokerie ciuria wambiriria atia wekiri atia undwike atia riu family yaku ni ko na thina na character yaku matana ni makuwi apana makenaga muno kwanja ngithu akigwa hana ni ndine wana guku wa muiso no ka my brother akatikari ho ni gakuire ni ni munini na mami nginya ni acenjeirio ri to ru ndetagwo nyina arusia etagwo wagacaru nyina agacaru nginya thibitari kuria thiaga ni njuikaini murie kiurio ro nawe ngiurangia muhosti riu atiriri etagwo turie be etagwo gacaru riu ri muthuri igeho wakoreaneria ndiru mundu tona no mwira uru tondu wariri muthuri ni ngima yo ngi atuike gitowero ndukere undu ni mundu ndakanjuri ciuria ringi ndiragithikia buico gacaru burikia buico nao muthuri akuigaga atia ni umukumaga nyumba ni uhingicithanagia uria utukumaga ri ni uhingicithagia ugathi ukamukuma uke umwire pole kana oje janirie ndio na no de baba wanyu no ndie no duke nginya baba wanyu mami wanyu nie maundu mau monagire kwanyu ti kuria naigwa ona ko na gundu wa makia ndia ga kanini ga kwira njira anja reke ngure kaundu kamwe ndamenete muno na andu maigwe na andu na ciari ru muigwe ruti hinde yo ya tene kwanyu ni kwari ndiroya na thiinie no nginya yaiga goke ti gukigwo to indo riu tureba to special gweta twire gweta ga kwanyu kamo nie mami na igwe na igwe na ninjeregete kumura ati na no jine ndiro eyo yake thaici mami ri gwito ni nyanda redi mweri horo wa waru Mwaki wa gwito baba ni agura ni atu ni ekuranite ni athiage ka shopping na kurieri no tondu yeko ina kurieri githeri gitikaga na mutu guthi guthiwo hindu ona guthi ari gukonyorwo ni ria tuku ka kesa maga nginya ni grade 1 kan sha maga riri maguta ni ne dithuru ya kuhiuria wena wakuri riu ndakoreirie kiu gya kuhiuria ehe kigito ki ari ki dithuru ndi ki ni nyago ngo riu ri ni ki gya tumaga hihi safasi karugo ringa ikurugo safasi ta mitwe nana to twari ngi piu safasi si ku fango bese ni gakinya handu ta hau mama karaja safasi icio ukuheyo eyo na si isi ngi sigo na theini gitoro nginya kiwa ni baba anyu ndangenina igacoka igekwo uru ikaigirirwo gitoero iguru safasi kai gunyai ikarito hai hindi cia bire cia igwo thi cia ciekirwo ukai mwe irio mani urarora safasi ikarire nginya ta ngobia no na ngobia ingi ciekirago ni atari ici cia gukoma u riu ni hawaru ni ndari a wega pi wekagirwo waru thangeni no riri ni getha no na wari a waru cio ciothe na chaku ino no kuhuna ndukuongerera safa ici ngigaikio na theini gatiro kara kana haria theini ha mami wanyu atumia arata ake magice macera ri sira ndio he safa cigiri na nya na rari ire yo ti atumia ri na cia mami igiri ukana safa cicio makai waro na itirategetu kana ndi na citia thukaga ugatumukero huhe mwakiru gi ukahura ruka maigira hau uyo gathi guthaka o mari age safa ya mari safa ru mami ri wega ndi ndagia niki na safa cicio na besa cia fafa goge kuage theri safa cicio na theini mami wega ndagia na bia cia fafa niki tugaikata theri ati no turi gi ya noe tha cio the huro cino igwa au atia na sha ri adu marakuona muthe very smart we na kindu gitune kire gitumaga identify what when wega sharu
Eh kanua. Eh kanua number 1. Ni uri gataba ya wika gataba yekagira. Atiriri. Isebere tire riariganira. Uthia na kio. Ndahota kuona kawira I. Je ukogathiririe haha. Ah, bio ihenya muno. Eh. Ginya muthe na ciamikanye. Tondu marona kata. Muthe ni atherete muno. Marona kata tata ri nie hihi ni gacaruka ngi aturirwo ri. Eh? Wow. Ora haratia. Riu hindi ngoma cia cingira ti hingi ni thai. Riu ri. Godofieko. Godofieko. Riu ngoma cia cia. Ah, ni gatini yo ne soguo. Ti mana uru. Gogi. Eh. Na ti ongi. Ti mutu mana uru. Ucio niguo ndiaga. Eh. Ndi akwira. Eh. Ndu ngoma cia ha. Eh. Riu o pastor ngiuka eke deliverance. Ni Toka. Eh. Wagapi. Chunga sana. Kokonyo mamoko. Au manyiwa na mahejo matangihinyo magabeta. Ni roaru wa mundu akora. Ratuke riri. Ugithaka ri ndekuwa we serious. Ukamuingira ngija ke akora. Kwe hindi riri. Mataka nguo I. Mbisa ni pere. Eh. Onoya irio. Survive. Godofia mekira thorini ri. Leu aga as as you aga da magu at. Brother ka. Eh. Iria sinyitira. Leke nke murahe kwa ngai ko kima serious. Godofia itakirwa ne musothiku. Uthio. Eh. Ni nasa na wone nguyo. Ni kitarani. Hendrege twatha kaga banduri tutengani tio guo haro cio mucie kikiri. No ira kirai kina mai uguo. Eh. Aki mi jeria pa. Aki mi jeria pa. Ma ke kobe. Apana. Mama no aririkana. Ndirakana. Ndirakana. No riri, no nginya ndimwire mai mara ni ndimuhura namo. Anyitire gwa ngorago bangite. Mama tutima serious. Mama tu joki. No wewe uria urugagira mundu karinga tarire waringite godofia ni uru ri. Ni na ko u. Ye? Ndire waringite godofia ni uru ri. Kogo ni wabangite. Kogo ferie mathame. Ma aguthirwa iniururiki tumari ithoriri nyururuki uguo. Ati ni gukora tundu tatu uguo. No ni tugakaragia. Kaururiri kaundu gategubangitu ni keyumirie na gathakaria. Ni kogathiaga. Ungikara thio bangira muthako ati tuguthako taima hatuthi uguo ri. Muragira na andu anyu. Tugatithiaga. No no nyamure ngioka tu. Ati ginya wire mundu ndagwira ona ri unjiri ona. Ati no ni no ngwira. No ni no ngwira ati riri. Na ndukariganirwo kunjira ona. Ha ngani aingira. Waririkana kunjira ri ugutuma ndute kaundu kega muno. Ugubangite. Riu kaundu ndabanga hindi. Ni undu ngioka. No ndingikwira uria ukuga no ngwira ati na unjuri ona. Ona tondira we ndukohota kunjira kukuruta uria ndirenda. Undu ngikoraga athaki riri. Undu ikarite hau arenda umwira kira kindu. Nare ta muthaki. Nare ta muthaki ejo. Nuko aja ndutacio ndugacoke kurehe kuria. Ni ndire inuka. No kidabo twarire. Tutikarete uguo. Egasaru juke atia. Harafu wako uguo. Riu ri kurika atia. Ikurika atia. Like muthaki re be creative enough. Muthaki re no abi muthako ni menyaga atiriri. O ni twaima haha twathi haga tagati. Uguo ni uramenya uri kurika ni urapredict na ko ndukuwe. No ukora andu makwa atiriri. Kai harafu juke atia. Juke atia. Ibu itu muzakir eh, ibu aku kau na matiriu, mana? Kau kemudian muat rere, ah tu aku nyahari hari, umu kira umu sinur, umu kira umu dia duri hakiri. Oh ole, dia aku sih dia no, gara-gara kau duri gara sama, aku di duri hakiri nakiri o. Aku fati gue kater, aku fati kau gara. Ibu muzakir eh. Kau kau nak gua auga, ate nyoman dia duri hakiri. Kau kau kater, orang kau kater, orang tak kiri, ke? Eh si. Dole hakiri. No we ke kudu kwona dali hakiri. No na uthe nugo thina urakora na thaki ya meku thaici. Ware ndo mwire kire kindu kinyokanoga. Uwe ta ndo audition hau. Uwe mere ne dakira kuthaka kindu fulani. E uka kire aku arafu tuge ate ya no na so kona uyu ri ni mathaka. Na gakuragira thimu akwira ge ati riri ni no thake gukiraga saru. Haya yoyo gasaru oya na. Oya iraga saru butidikara gasaru. Ota hau. Wona gasaru ndikane gutharuka ki. Eu quero.
na hindi akwira tere de mumukiru ko mukira ni no thake ndi mumakie ucio wa kimwira giuke ucio wana wanyu ni ndi oi muno no mathakaga uguo no te tondu kingi uguo hathi uguo o karakira anguye tarite no ndu gitumakanie dada ri kugaga tiriri ati mutingiugire oguo we turagaku we ukaugire oguo ona ndogoke gutwira ndogoke kugira kuria turi kaka musemani waku na kou na andu ara muriranaga we murikaga turumenya ndu ara makomeja tutumite kana gaturakira tukwika twikaga kindu ukona ndu makenire none hagi omwe ugatiri anga hagu angate ki ukoraga riri thino cio ina thaki wenzenu amwe toide sino no ne rewo iru muno ndo yoguo nya dimenya ne iru kana ni uguruki na ugoma muingi utamenye kana ki to mundu ikara gutu aja ku comment ni nyoni de chiro ko ya muthaki ungi munene I ah ndu tu rathakaga na turakora ndu fara to ore na godo fia na kufai we hu gutu githakare tukimukora igatire he uyu na kibizuri atiku aliko uyu akona talent Koreko oge amudu tote ati wati e gwara sokia ri amoje ni amucida na ni muthaki ni ko musokia thi ni ni woiru wao bosiro ndonywe muhana ndu muhana nona avure urakora ndu ari athakaga tv ni ri niyo mena maundu mau riu nona thori tukire tiktok ure youtube facebook ni ni twatik kire ari control ri makatrere ate kai no ere wisio sika mutwara ko ne mabiginya go poison ndo tutakana wamwe ni undu wa woiru ate grupu iso no ititwaraga ndu handu na akiratha akakiria tv ni dangetha keika no ra kwa kwina woiru mwingi muno igasa no thakaga tv ni na riu no thakaga kira gikite ri riu ti maita maingi wona iria thakite isikite te toturi aingi koguo makaheo chances iingi eru mundu ni aheagwo na kahinda gake mugutungana na ndasara ri niguo ngwenda ukuria ni waikara muno ngikori uguo uga mathathosimani eke njuge na ni watoma ni gukahura tukiinuka gagaithirie andu abawari Ndirege thiguo ndonaga kiria gacagu agithaka na ndahe na mutumio yo uri no kiri uri ta team ya kwa ri ambitia kahora pinkura go uguo getha to ko tu ya big team ndamera gatiriri ngumwethera kiria mudumwe wenesia goka mudumunene ni getha tuthi uguo wonda kimari handu ngimuno uguo no ngiu atiriri acagu yo ndamuona nginya tiktok riu nioka tiktok na back end ya ringi ngimuchati no wona kahinda ngania sana ndamwa gaithe to tudu ari kuna hindi na idai kugeithia madia kuonire ndu ananjira ndunge we ukimugeithia ya kingeithia ngeithia ni kwenda to nani ni ndake na gyo ni ri ati kamuru gaka ni ngi ni rathaka ni kamuru gaka ni kamwa na gwa kana kairitu wega ni ndona atunya mutu aki uguo leo ngi mweta hindi mwe na gyoka riwo ruoka ari aya timu kwa godofia na ndoki na muhuti ari ngima ni moyo uyo mtu timu ni mwe mamuona ndamutie gasaru Rudo kama nyaya ayao nega sura ozakaga kuna kuma hinde yo ri oka ri mtu akafanire muno nguyo ne mugimo ro guo ka ri kuri ithwe ri acoka athia kana ta ithwe ona ne mwene ri ikuga ka thi fiu iyo mwene mathame nona toto in short ri oka ri okire tugikafana fiu no uri ne tugimwita mami na konta mundu ngiagioka agetu ari oikara hagu guo kiki oyo mamadu mari akira twikaga twiga group ithwe the ri wona ndungitua niwe nona ruo kire twikabana uguo ari oke hindi imwe once ono wagwe kwa kenda ari haga ndu ari muthenya o kare tuki oyo adani afa ndingi ri makimwenda ni mamune tucio tiktok art kireine mono tv ni no makimonete social media ndikimaga eh ayi gasagu athire ku ni acoka No eh by the way gimara mara didikanire kwa padanda no horo cio ri horo cio ungi ngi ni kiwekire andu na gutiyo ndu makunjika nie tondu na muenda hairo ni ngai na ni utumire nginya nyoni yo muthi ati sijijui
ndire mundu wa gukorwo na mundu toyu ndiagire gukorwo na andu aria riu mabundithagia wira ndi kweri ya wiro ukoragwo guku riu nie ri nie jikaraga maisha makwa nie mona wi hari ta wi na kihini ihi ni atire riu kasaru ngai ri nona kasaru makira ta we reduce ni ndete manga fio aya riu nia riu ndirakimera atire ri mu menyere tene gutuona nao kafa aya gukirandu acio agima marakuhingisa marakwendithiria uru marakwikirira ihinga njira-ini nono ahote aya ngwikara nao nginya ngenda na ngimoka no ngukana nao no mokaga na thutha njuke tuthake na ithuĩ nona uguo ni wuiru tondu ati ona ndanjuragio riu ri gacaru riu ndanda sara ri mwaruta anyonire kihurira thimu tukiiguana riu ni ati awega ndumwethe yes no ni tini damwethe which is very true ndo gwagikwa no wa njethire damwethire na njera ni ndethekire koguo ri etetha na hi ni arigwita tondu ungika atia wega cha ndu tukuri ni atiriri you know how rekia ngugi ndu ngu atiriri adikito no monitor tv ni mamuna social media mega aya igasaru athireko gacene gutukeneria tuskena no ona riu yokete kimubildaga bado ringi no ona ritwari ri oho ndamwonaga ndikana ndamwonaga ndikana ni ndakena riu ni mathakaga nao na ni mariganiire no ni mekuiga to ni oka ni asokia riri riu kwanja nginya social media na overtake riu tv ni social media makarigwa atiriri ni ringi thiete social media ni tumwonaga ni mekaga tu video tutukagwa makaremwo no riu ni oka aroika ine tv ni riu nginya bado social media toto mwana tuciana ri aiya gacaru nona wona ngiaga ni mamoragia kai gacaru muthi ona ndacokire na miti ni ura majuririe na heseri ci atinikite ngimwira riu ri riu menyete guthie na miti riu no njuke riu na nyuma akorwo tuma mutumira mbeca ke majo kaduga ni ithio tukiria ma hindi twaguraga na godo sina nao okiroko kiroko ni ukirire nyuaga thuku nona riu ni wo ikoragwo kuo tu ngukwire by then ndahurirwo thimungero atiriri jokire u na kaitu karagutumira uru muno gacaru kariku kamwira thiete na kokioro ri kau kehuge ngimwira kari kandihaga wega I ni akindihaga ni ngowira ni aka video ni akinya 1 million views ati ni tondu wakwa ona ndirakimenya ona ndirakiona ona we takire gitumumu no maiganiru atiriri ihinda ria cd na ya mission ni rithiru thaici ni social media etha onakorwo no mundu social media I na ngiko ngothie nake tu nigetha at least tukuririkane ndungi nimariganire muno nona riu uyu ri ndarehirwo ni ngai we gacaru ngurie ri o tukirikagiriria ri ni urona a generation ni ta mareka uria gubatie ni mathiite wega thaici ri aya mathianitie na mahinda na ngumera matikagwagwe na uguo mumitie mitwe matu matiraingira nonsense mutikareke ni muguthi kuraihu we gacaru tondu mutirira na ndarasara ni kaundu kare kutoi kegie ndarasara Dada Sara ri. Murari ndiwe. Ndiwe ngese kuragani. Dada Sara huta. Aikara ta gukuga. Na ahuta after even 20 minutes. Kakoge kahuta. Tari thaisira ri ageri uikara haha. Kara kara. Ndombe ndireko home. Atondo iraga. Nga nga nga. Kote kore dato ri. Nga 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 ndwe. Agida abokire sokire ya ndire ku Roma na ngomo ona kimatiriri thondeka hau nawe ndia iguaga uru muno no na ithu tutimurengagira mwaki no na ni twakimenya ni mwamenya ni shua tata gukwa da kumenya kwa ngugi no sia kutira thie buro uga ongerera kaundu kangi kathi muiguire tiga akuhuta ndigwe cira he kangi na gagutondo ira na ndire mwagani ni mathandu yo guo ira ndiga gwaka wi kamiri tonda ni onekaga ni acukagwo ana ni ndi ake juge ra juragi atiriri riu to ni wononete ka mundu ka uri ni ka ndetagi ka kimwatiriri ndi ka no ni ku atiriri ni du ona gucokerio wega ngwire atiriri murie tondu ni ndithia korora kaldi kitena tere ngugi guthuguma no thuguma go wega
By them, oh, Nikijana Murugamu. No, don't give me talk. The very same would Romega the Rumuno. Chatty, I like it and the room. Make one more now, Gimuera, to try the hand and it was a maniacu, don't look what I would Yanaki. Then they are getting you by there on a where that thing I quite a do, Lutani. So, oh, no, don't give my toy. Gasaru held the toy, I could do it to Kiddy. You didn't get a mugger that you come here. Hello, daughter to Erete. And I killed that Amoria. Kahari Nari again, you know. Heck, you'll get the more idea. Curia Trade, Curia Trade, Neshuriko, you know, Mwanahora, Okaiwa, you know, this is the best now for me. Ah, Koreu. Anywhere. Where I work then. Okone neta movie ile dada kire ngeigua ni daruta wira ginyo na thaisi ngegwetwa ni daragiria mundu wega ni maithori maruo na nyama yatha na kuo mukawaine he nayo dahurire na dahutete iyo tuginya tukire ho tucokere sometimes back na 2007 na kutwariti yas ensie ko igwa ne we kondu kana ko ingi uthikagiriria kwa igwa ne ndira me igwa no andu mara ke mundu marunda ni ona andu magikena no we andu aya ri mena kaundu kena kaundu tani mira na sara ino yakiria ino ino twari kwa rogi ndira twakoranirire na rogi uyu uya thaka okona uya ngani murogi wa tio Okay, ni ona gutige kuno kunene thiite tona tona no dagitanya kwa babatira no one thing wabe wetikira kurufundithio thikireria no tige kuga urenda gutwika tangania no ona kaundu kau wikaga uta kofia mundu gakakenia mundu taumira na kau teo dia teo rati waje ko haita baya taisi o haita ba ana taisi mure kiritwo boso ri kana age ndo waku uria o wewe uhana ikaraguo tondu taru ri atumia cio anje matingikihura ri tukoo ni na waedu na warigia ni nyamu cia waedu ndiroagira igathira ni ndieka cia kwa neroagira cia warigia ndiroagira ngathira igathira na ngatheka na ni cia kwa ko ni meroagira ndiui tutwikaga ngania na ngania matha Kenya muimwe to na not to that tungienda na gutire mundu mwana wake ungihotoma no riu ri ithuothe turi akari ndirarega no mundu no ena akari wake for example ni wonyonaga kona irumi niguo warigia ni comedy theri kukuria turia turatumotheke ona tugithaka nake to twanathaka nake ni maita maingi muno nyamba ya ba kuruga myo nyamba etheke ona nginya tugithaka na wadaku ni ndona wa ndumenyaga ha no harirwo nie nditira maita maingi nduwe nie ringi ni guikirie kinduguo kana ngurume warigia nake ni gukuria guko ni kuri nyau hindu ni irio wa mune agakuria niki kai kai wona bia
irio ici nona dana rumana ona ria kiuria horerete koguru tondu tau natwe ni tondu ucio nuwe wari wari jahano koguo ri ithuothe turi akari na mundu ro muthemba wake we uka uri ohana ti uka mwigerekanio tondu igura ni ndaremiro kwigerekania na ndu aya maturaga maugaga ndokire ndiga sari okay yes ni modu mariko tuku expect kuma kuria kwa dada Sara ni kuria mumita andu dada Sara comedy ayiru bara si ayiru ayiru comedy tondu riu ri tuko twi a family no na tondu ni atiriri ngika ndi ikari still ni guthie ndona ni gwenda ehethe the picture ya family iko ihana tigani andu kiria ri mataragia na utangiaria ri e kazi ni mutaiguanaga ngugi na ti kwenda gwaku ni gwikora turama murikira hau riu no na turama mukikira hau utata toto turaga ciana nanga kwa atata guo kiki ri turarehe hau tami ti ningi kwihana uguo family tiguanaga no ona nati ne tiga kumakane korera ni tu no na leo tu ahema odo hau no itavite hau ri kwa ndu aba gukania andu mutie witagu cia kwa matangari riu ona hena wira ndiraheirwo ndiru atiri ndera mafazi ba kwa iga ndere ke bagi ne kora ndikiria gikuwitwo ndikiria gikuwitwo gikuwitwo nderi wo ndore uri ro na no ndihutagio gya ni joki ginyo yo no na ndu ri ngu cia kwa pantangari nicio cijigete Nairobi ni wona nicio cinyumbite andu ni mabagwa ni athuri ene na atumia ene ni nyumitwo ni nguo ici oguo ndi oguo ingiuka nguo ende ndimuige ri ukamya ni nguo cijigete ni wona na ti matangari ni wona mundu ati atika ni matangari maraire mbeca atia ni wona macio no matangari araika ai ndoraigwati aikaraga ku no matangari ciana mahinya mangi ni wona ni turakurakaria ati ni urabatithirwo kwa ngoma ai ni kio ni wona riu ici ti matangari ici ni nguo ciakwa cia wira na hena andu maumaga atĩ rĩrĩ onyende kĩrĩa gũthaka kwĩna athaki ingĩ mũno nguo kĩrĩa ingĩkuna thimũ ciakwa andu maihũrĩte ũũ nataga kuwa join kuwa join no thake ta mutumia no tuge ta bata we kike no ona ogwa ndingire marakopi andu aria ngi muru ni okina character ngi different na character aku different ndakira ngu siti na iwetikira ri ni wego kora ngu ndakira ngu si cia tumia na sodome po yumet eto sodome kana atia adam adam sepo ti sodoma isi na adam po yumet akinya ha no ona riu ri ukuranda utu ka mutumia ne na base no thake nayo no zoji mugambo no etha character iwe comfortable nayo ni ingirwo jeji ndingicenjia ngugi tonyendaga guthaka njiguwa ndi wega piu nyonaga atumia aingĩ muno ngona ta makahana mutumia uria ni wona ni nyendaga kwimpita atumia muno to atumia makoragwo mahana uguo aingĩ muno ni wona atumia makoragwo mahana uguo maundu maingĩ wĩkaga ta mamami wanyu tondu mami wanyu ni wai kũrĩa nĩ maranjũrugwo maita wĩka njĩkaga ta mami akobirie mami no ti maundu mothe njĩkaga mami ekaga to wa mwanyu ti mũgũrũki aca ti mũgũrũki na ndandaki ndairumanaga no African mother ũcio rĩ mami ahanaga ũguo nona ĩ content njĩkaga nginya ngamba gũikara thĩ ngatheka we ũyũ akĩrĩ mami nona ona to mami tuo ciringĩ nĩ makoragwo mahana ũguo ũguo kĩrĩa ũkwenda kuona kwa dada Sara na mathiĩ YouTube na ma-subscribe by the way ni tukureka kĩrĩa series ingĩ mũno hau YouTube nĩ wona tondũ tũkwenda onania ũrĩa family andũ aingĩ nĩ marahithĩrĩra nĩ wona matiguanaga ona matiĩrĩgaine macemanagia hĩndĩ ya mathiko tu nĩ wona na ũhoro ũgathirĩra hau ati together cia hingũrũ igathũkio nĩ tata ngoiru mũtigathiĩ nĩ wona mĩciĩ mĩingĩ hana ũguo thikũ ici mbaara icio cia mĩciĩ rĩ nĩcio tũcoketie nĩcio tũronia andũ atĩrĩrĩ mĩciĩ nĩguo ĩhana andũ nĩ mathianagĩra ni maroganaga ni mekaga atia ni wona so mu expect nyamũ nyingĩ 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 na tũtiragwagwa acio mambara marĩa maraigua wĩiru rĩ nĩ mamenya atĩrĩrĩ ona nĩ marĩ ho na nĩ twamonaga mũno na time yao ngai rĩ nokorwo nĩ gũthire thirĩte angĩ moke kiugo icio ciĩna ngai ciĩna ngai mũingĩ mũno ũrakora andũ nĩ makugia wĩiru mũno na maka discuss nĩ kĩ gekaga
No, na eto no iguthaka muno ri. Ndugithake. Tutire macindano ini kwanje ruo njiraga. Bas. We are not in a competition. O mone ikare uri. O mone ikare ni akeba iga content yaku. Ni tike siakwa. Ta uno ani jikaga ngurani. Bebe wekaga ya waganu ngumi. Ko wono tunare twagania. Muno. Umuthi. Ndeganya mu. Umuthi. Ata sia waganu. Waganu. Waganu atia. Sia damurano. Eh. Naga mudu ndete ndete isi cia demono muno eh mudu aga na theka ga igwa demono cia ndete weyo yake naga muno umona ga sidanaga na mudu niona na ndete yake eh ukora mudu amwe wea ukira woiru to ka interview niona ikaga ahojogi andu atire woyu uri araga na niki niona amukare hari ari mudu tutigitwe ka hujia ithuothe aga na muno ngugi tawe tawe tu mama wa muri uri aga caruki uri a Na ni akuhura no nguri. Kuhura. Ndi akuhura. Njuria. Ngugi. Riu ni ni ngugi. Atiriri. Wirigite ri. Ki. Ndamurano. Atheka gogo. Wirigite ri ngugi. Atheka gogo. Ngugi. Wirigite ri. Riu toro ni ndaragweta ira hau ri. Hi, thank you so much. Todo wa gwitikira guka. Indo social media ni witaga tia. Abotige. Jambe jere ndo ya kaundu. Mere. Nie ni ndi muthuri. Eh. Na ciana. Na ndikuga jikaraga ta ndo aria ngitondo wa muci ni uri style yao. No ni muthuri wakwa ti kwa murongi nda mutwarire. Ni kwenda na twendanire. Koguo ndikoragwa ati ate ndaikaraga nani na kwihinyia niriria kana gutindikiririo ni mathina fulani apana na ona angitungigakwa tucemanie iguru turo tuhikani ucio noyo ingihikie ingihikira kogo jikaraga na mundu na nyendete ndahairo ni ngai oro uguo na anyendete muno na konda nyendete ri ndingiri muthuri ni andu matikani go jikaraga ucio noyo muhuthuri amoikanie nake we muiretu ii nduru wacenjia ndari agutiga Okay. Dari ya de. Muthuri ucio reciragiragira maundu mariko. Ni ndi ura ni wa mbere. Nuko na nda kutuka ndira kire. Muthuri ucio. Ndo ni muthuri mwaga muno riri ari yonjekia ari nikita kuguru ri. Sorry, ri nikita kuguru ri. Muthuri ucio ni wa murehaga na ngari. Na kamugira nona ni mundu supportive muno ni ma ni makafanaga ngaire yakwa athondekirwo mundu mundu wake riu macio cio no kiro ucio no cihoreragia ukwaka na thinyo bakwa kama we twi nyumba ona divata yakwa ndi nyumba ndo na kuri na ningire ukirutagira bawira bake he no ndungi kwenda kuga gacaru turikiririe ndungi kwenda kuga no na kino muthaki wa mithako ya ngerekano na nyamwindi cia kwa nyinge ni athakite etaga mucemi tamaige tweti mwaria muno no onekaga ringi mdosi wa mundu handu ringi maitamaige tu mwakithia wa manyumba etaga mucemi na ni athaki na ndakire ni okondaga ate njumbe yate kwa njaga ugacio cia kurikiriria cigo cia kurikiriria ni atiriri ni ndi mugima ni ndi medete na maundu maiga no meguka na ni ngai ni egututeithia tumehe kiria turi tubangi kiria atubangiire no ti tondu uria twibata kana twiwira ni tha cia murungu na magia na mahinda me social media ni witaga atia gacaru the actress the actress on Facebook Twitter Instagram X gacaru Naomi Bogo ni kwa Facebook ni Naomi Bogo no ni ngumuhingurira page na tia eh ni muhingurira page na YouTube ni gacaru the actress ni ukungora kuu na riu TikTok Gacaru the actress. Okay. Na basi akusia thimu mundu ngenda kuikiria kanyamu fani waku mundu ngenda gu support in one way or the other. Riu kindu itekwenda ni kuhe ndani ndamba ndairanira gutiri na mawira ndinamo gutiri andu ingitwara mundu gutiri ni ndikona auditions. Metha wira ni mehoyo uyu. No na bani ungienda kunjuri undu no ngwire ungienda kundeithiriria haha kana haria ungienda kuhe wira. Oya namba 0726 895 148 0726 895 148 na de warainie mweta ngoro iyo utanipata nayo na dihoragia no ngathirire mwaki anytime you can call you can send anything there
and we appreciate. Thank you. Ni na ni eh. Ani tuwa taka saru. Tukira hura ngoro. Na na demo abatira ni kugia thoni ngi. Na de sawo. Ni wego mere du cia kunisi arahukite. Du cia kwa ni hindi cia arahukite ru na bara nyingi muno thaici. Na ti tinye dekinyeti hau de thaici. No na tinye dekinyeti eh. Ndira ya Saitani ni oka toga da kueta kiugo ndiria ngai atwiro thamaki wacoro ni wathira ri arahurire Daudi ngone kana ka kanini karuni nona no sauro ni athamakire ari ogiteini uritiririo maguta nona ndo hinda ria Daudi ria kinyire yautuka muthamaki mumakire yautuka muthamaki ne amaku Ida ya sauro ya kinya ya kumauza makimire Kamudukari ya kamburi tuwa kari ya kanimire Gai ya kabara ya kukamuza maki Ugo gaini ya nyaba gaini ya ada zimiro dirio munini Ugo deka hatu fituko gazeki ya do Nihida li takini yuko Natikuwa ati nenegiwe kamuno kana diguru Kwele domeguru ya kwa and I respect them so much Na digime guwela kira tewe ilu ati nganye na ena ambassador atena mawira magi ma ku influence o mudu kare hayari na iganire hari ari umenye hauri ho ngai akuyute nona o mudu asinire nyoka handu hari asinagira nona na guthaka ndiratiga guthaka ciana cia ngai o gutautina mudu kuhe mutu riu ni mami na huria thimu oben unika kiria kogwe kisa dagitari ngaikia ingi ingitiga ri no mudu ri ha mami bia cia icio kaina ndu menathira na character yaku muno makoiga atia tatu hi horo maiga Mereka ni dah ira mahinya. Ati mereka video kini 1 million views. Noga itu, ne rere. Nona kau kau nak buat sedikit dong. Nak kau nak gimana buat tab babes? Hari tu. Gua rere, ne gayu kini setiap mahida. Tuan ne dah nanti sekarang nona kau, tuan nanti sekarang uo kau video, uo katiga nasi, uo kaboeka. Lu ne gayu kini setiap mahida. Na zobe de turaga mutu mutene na tene ne bebe yugete uguo ngugi ya zobe de turaga mutu mutene na tene ne thi akungi ne thi akungi ne thamaga grace ne thamaga fiba ne thamaga no na riu wewe hau ri ngi kwite hau ri huthira kanya ka wega to ne thamaga na ya thama ri yathie ku uria yathie ri ndukone tata ri gutunya gutunya wari na ihinda riaku wari na ihinda riaku Leo hari ambe mehori toto die ture kwina komedi ngima marahukite na nathese mwe na uini ari ambe na tene ri ni macokete thi hanini ngai akarahura tumundu tungi wari gwa gacomoka ku kaina ri borwa hiti ni wona grace ni thamaga na ya mahinda ni mahinda na thani ma ngai time and chance happen to all ne bible ni wona hari kireria ndutana negena muno kuketu ya tere ni tuguthaka muno ni tukuina muno ginya riria ngai akaigani uguo wewe ungenda kuni support ungenda kuhe wira wa mc kana wa ku influence ungenda kugura gacuka ri ngugi mawe uiru ndugende na frana jeru ni rakiendere ri ndikibondo gikindo na wewe ukwenda kumaki gikimondo ini nduri hindi ukamenya Eh, ni aku kame yang nak aku agak agak. Aku agak aku. Aduh, masih kau dah kuat ada Sarah page masa subscribe. Ada Sarah page, jauh Facebook follow. Mungkin YouTube ada Sarah. Itu ya, most giri 50. Wala detu ane tu biasa mula. So, most subscribe bu, nama komen dah video situ, nama kau share. Na TikTok nak word ada Sarah badu. Na demo hanaku, nengah ada page so. Na baya kuyadi mo? Na baya dimo ni 0708 11 93 94. Ewa jeta baby hau Facebook kuto dionaga jetera WhatsApp. No hika ni yoro uo kyo natari veru. Thank you so much. Kago shokiria gado. It was wonderful time. Gukoroto ihamu na inyi. I know nitura inspire mo durato irolera. Na menya tene kuina possibilities siye kuo. You can become.
So tuka gucokeria gatho cia manyamuno for the raven support ri kuretwo gitunenge ni tukenaga muno ni tondu wa wendo wanyu. Go to their site and subscribe and subscribe nigetha andu aya marugame matuike kindu kinene muno na mahote gwika maundu mari ma. That's only the support ugi manegera we video cio ayikonaga video cio ikiria andu maigano ayikoni ukenaga ikiria andu angi nigetha andu aya matuike agukura andu aya matuike akuneneha na maundu mao mothe matuike maukuru makigacira. Thank you so much Asante. Tuka gucokeria gatho cia manyamuno tondu wa wendo waku ri twanite hamwe na ithin tukenaga muno hingo cio then tondu wa gutwenda. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you? Hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729-506-506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Thank you so much Asante sana. Ndio na 250 subscribers. We thank God for that. Tukwenda kumushokeria gatho. Tutinogete no turathi tuthiete ugo no tuguthi tukurite. Tukamushokeria gatho cia manya muno. Turana hinde wengi ngai enda na ugena hwaini mwega na wiki njega yuni ndathimi cia mwathani. Ni wega. Thank you. Amureko.